Michael Buru ni muikari wa gicigo gia Kiamba kaunti ya Kiambu na ni aratutariria uria arehariirie gucenjia ceceni yake ya guikiria kura kuma Naivasha nginyagia Kiamba mweke uria atari arona kuna mihango ya kwandikithia ikia kura gicigo-ini giki ndirirambiriria. Wega tuheo ihinda tucenjie kura citu na aria mateyandikithitie metikirio gukiregister kuga ati matire kuo me within Kiamba no tondu matinatarikana wikia wa kura indo iria ciao mabati uko makineo ciatwarwo kundu kungi. Thengia ya kamiti ya IEBC kuhingura murango kwa ihinda ria thiku 30 kuri mundu urenda kwiyandikithia ta muikia wa kura guothe bururi-ini na oho kuri mundu ungienda gucenjia ceceni ya kurikagiria kura. Mihango gicigo-ini gia Kiamba ni gagaite kumana na cira uria wahandirwo wa kuregana na guthurwo kwa mumbunge wa gicigo giki Njuguna wa Wanjiku. Rori wakwa ni nditaka Wanjiku kana kiama giakwa kia UDA ni uhoro urahuzika andu naikia akura a Kiamba tondu ria mweke wa kuoya kura waga na ni tuwi resources cia thirikari igayanagwo na wingi wanyu aikoro muri aingi uguo niguo muonaga resources nyingi kogwa andu ati kuga ati matire kuo me within Kiamba no tondu matinatarikana wikia wa kura indo iria ciao mabati uko makineo ciatwarwo kundu kungi. Gicigo giki kwa ihinda riri kiri na ikia kura 60,220 na IEBC iratanyite kwandikithia ikia kura 40,000 undu uria ungirambatiririe namba ya ikia kura nginyagia 136,220 undu wa kumakania ari ati amwe ao ni mambitie kwiyandikithiria icigo-ini ingi. Mararugama constituency iria iturigiceirie ni manjitie gutake advantage makoya na keitu kuma Rwaka kuma kuria Gacii manjie kwiregister kuria gugwitwo Westlands mundu akaheo 200 no na ma register ku tikuo makoragwo tikuo makomaga tikuo marutagira wira kuguo kiria mareka ri ni andu aria angi marathi kuibaibia kiondo kiao no ithuĩ Kiamba tukanjia gutigwo twina resources nini no twina population nene. Gana na murugamiriri wa kamiti ya IEBC kaunti ya Kiambu Irene Mutai ino ni ndeto maramurika na nimekugathika mibango ya kuigana ya uria muingi uyu kaheo mweke ungi wa kwiyandikithia ona gutuika atongoria mwena uyu marauga haha hatire no utheri. Wa Kiamba tunawaambia by February, the latest ni February ndio tutaanza kuwa register because saizi tumefungwa na law, election law, hatuwezi break the law saizi kwanza kwa register na it's against it's an illegality. Chira no kirike February macoke ya maigo matina iganira nyingi matocokia appeal koguo no kuga tugithii uguo tuguthi tukorere general election gutari kuroithio voter registration kana matari maroithia kura koguo no hari no horo wa kwenda kwaraniria na atongoria itu a Kiamba nigetha aria mahotetwo metiki. Gicigo gia Kiamba o ndumwe na gicigo gia Gatundu ya Rugongo ni kumwe gwa kuria IEBC yaugite ndikwambika mihango ya kuoya kura ona gutuika mumbunge wa Gatundu ya Rugongo Wanjiku wa Kibe ni atutariirie gicigo-ini giake ndeto ino nirikitie gutwithanio. Hatire na ogwati wa kwaga gwika voter registration Gatundu North and irathie na mbere ni yambiriirie. I've just talked to the ARO imahana ugukoro githie mashinani kurora uria wira urathie na every sublocation niri na kit ya gwika registration. Riu ihoya ria muingi wa Kiamba ni aria mahandite cira igoti-ini marore nyota eri aria mateyandikithitie mari nayo na mamakwetha niguo matikahingiririo nja wiyandikithia-ini uyu. IEBC ikatuhingurira ihinda ringira mweri mugima ya andu a Kiamba kuoya kura tutigatigirirwo. Andu aria mena cira ucio na ndimathaithe muno tondu uyu ti uhoro wakwa andu acio tutige kumauma mweke wa guthurana kana wa gwaikia kura kuria mangienda. Ngiribotera Kameme TV retore kone no Ngari wa Kamau.